watigĩirwo nĩ mwana waku Yesu nĩtũgũkũgata. Maria twakũgeithia ndingĩkĩrorerwa, tũgũkũinĩra nyĩmbo tũkũgatĩrĩrie. Nyina wa Ngai we twendete mũno, wĩ mwĩgirĩrĩria witũ ona njĩra itũ ya gũkinya ikenero kũu we wathire, gĩtũhoere maitũ tũgagũkora kuo. Nyina wa Ngai ona warorere rwamorirwo nĩ Yesu ũcio mwana waku, gĩtũgitĩre ithuothe na mahoya maku, nĩguo tũgĩe mĩhĩtwa itũ kũrĩ Yesu. Ciana ciaku tondũ itirĩ mũrĩithi ũngĩtiga wee, cirĩithie ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, nĩguo ihone wega kiugo kĩa ũtũũro. Na nĩkĩo tũragwĩta tũhe ũteithio waku, tondũ ithuĩ tũrĩ oiki maitũ nĩtũkũgwa, ta gĩũke maitũ witũ ũtũtirĩrĩre. Twagũthaitha ũteithie mĩciĩ ĩrĩa gũmĩirwo nĩ Shaitani na mwanagĩ make, akamĩhurunjũria ĩgakĩaga riri wa mwana waku Yesu ona wa Ithe Ngai.